Kuoya mweke ũyũ na nĩgetha njĩte women rep Mheshimiwa wa Mũratha, na nĩgetha wakinya haha waria, na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ta andũ a Kĩjabi, na nĩgetha warĩkia nĩwe ũgũtwĩtĩra governor. Karibu sana, mama county Mheshimiwa wa Mũratha. Asante. Nĩkũnjĩte mwathi ũkanjĩra ndige mothe mathĩ wĩkuĩre mũtharaba wakwa ngume thutha na nĩngona muoyo nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩ mũndũ wa kĩnanda tũtiratwarana please o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya nĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Your Excellency, the Governor of Kiambu County, Kimani wa Matangi, na CC ũrĩa wĩnake gũkũ, MCAs arĩa megũkĩte, atongoria a thirikari arĩa mekuo, ahunjia arĩa matongoria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa mehereirwo nĩ ciana ciao na nĩo Joseph Mburu, Peter Mwaura na Bernard Kinyanjui na andũ othe arari mũrĩega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩmwe nĩ kũrigaga kana no mwega, no andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ moĩ atĩ ona rĩu kũhana ũguo kũhana, Ngai no mwega, tondũ gũtirĩ ruo rũigana gũthika mwana, gũtirĩ ruo mũtumia aiguaga kana ona kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie ũhoro wakĩo ta mũciari gũthika mwana. Wendo wa mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩ mũndũ wothe agathikwo nĩ ciana ciake ũkũrũ-inĩ wake. Mũndũ wothe wĩ mwana na mũno mũtumia ahutagio mũno rĩrĩa wona mwana wa rika rĩa mwana waku, ũkegeria kwĩĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩu, ũkarigwo ruo rũu rũngĩigana atĩa. Na tondũ ta aya amwe erĩ ndĩrona nĩ arika, mũratha wakwa nĩ mũkũrũ kũmakĩra na mĩaka 2, nĩ ndĩrageria gwĩciria ruo rũrĩa atumia ta aya na athuri maraigua nĩ ũndũ wa ciana ciao. No tũkiuge atĩrĩrĩ, gĩkĩ nakĩo kĩrĩ gĩko kĩrĩa gĩkagwo nĩ nature, tũtingĩũria Ngai ciũria, na especially ciakinya nĩ ũhoro wa muoyo na gĩkuũ. Arĩa marĩ a ACK itaniĩ nĩ tũinaga tũkauga ũhoro wa muoyo nĩ wa mwathani je nĩwe ũĩ rĩrĩa mũndũ akoima thĩ ĩno. Na koguo kĩũria gĩkĩ gĩtiendaga kũũrio mũno, tondũ ciũria ta icio ũngĩhana to kũũria mũno no wĩtwo ũgacokerio nawe ũrenda kũmenya, na tondũ ndũkwenda gũthiĩ ũgacokerio, nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arauga no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩ. Koguo kũrĩ bamĩrĩ ici wenda o kũmũhoera Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga, Ngai ũrĩa ũramenyire ciana ici igĩkua na arona magĩkua, na gũtirĩ hathara ĩigana gũkuithia mwanake, tondũ ma no mũtare nĩ mbegũ cia ciana cigana twate haha, tondũ mũtumia ataciara twana twa mahatha mwaka ũmwe, mũtumia aciaraga twana tũigana o kamwe. Mũndũrũme wĩbangĩte biũ mwaka ũmwe aciaraga tũigana. Na mũtikanjokerie kwenda anja, ndikwenda gũcokerio, no no nyende mwĩcirie hathara ĩrĩa twathiĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ warutĩka haha. No tũkiuge atĩa na ti ithuĩ Ngai tũngĩra Ngai etĩkĩre ciana ici ihurũke ũhoro? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga, ndarehe macakaya makwa niĩ na bamĩrĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndatũmwo nĩ Mheshimiwa Kahangara. Mheshimiwa Kahangara ndarĩ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ yao ya mbunge ya cohesion nĩ mathiĩte kũrĩa South Africa. Na mahinda ma rũcinĩ nĩ ahũrĩire thimũ na rĩrĩa ndĩmũrire nĩ ndĩroka mathiko, anjĩra njũke ndĩmũririkanie macakaya make, tondũ we kuma o kĩambĩrĩria nĩ mũrakĩrĩ nake mathire o Sunday, na nĩ okire macakaya marĩa mũrarĩ nĩguo amenyithia, na aracoka araria na thirikari nene na aranengerwo ciringi 150,000 kũrĩ o family na iroka through DCC. Ngwenda kũigua kana nĩguo, tondũ nĩguo andũma DCC. Hiyo ni kweli? Nĩguo DCC hau nĩ aranengerirwo 150,000 arehe kũrĩ o family o family, tondũ na nĩ mũkĩũĩ thirikari nayo nĩ ĩkoretwo ĩgereire mũno maũndũ-inĩ maya. Rĩu Mheshimiwa Mbro akahangara njĩra nginyie macakaya make mathire o Sunday, na ngwĩciria ndĩrona ta magacoka Sunday. Rĩu koguo ndarĩ area no akĩrĩ hamwe na family icio, na nĩ anjĩra nĩ okire mĩciĩ kwanyu. Mũndũ takinyĩte mũciĩ kwanyu nĩ niĩ, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo itakinyĩte mũciĩ kwanyu nĩ tondũ andũ arĩa mathikagĩrĩria bũrũri ũrathiĩ nĩ maiguĩte nĩ hĩndĩ budget ĩrandĩkwo. Ithuĩ niĩ hakwa ngoretwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo, na nĩ twatindĩkana mũno na budget ĩyo, tondũ nĩ mũĩ twĩna thĩna mũno wa gĩthomo kĩa university na formula ĩno njerũ ya kũheana mbeca, na koguo nĩ tũragĩire na mĩcemanio mĩingĩ mĩritũ mũno tũrarĩkirie hwaĩ okio ikĩbangwo nĩ ũndũ wa budget ĩrĩa ĩgũka thutha ũyũ. Rĩu koguo niĩ ndihotete gũkinya, no nĩ ndatuire itua atĩ no ngoka mathiko, na nĩ njũĩ arĩa makĩagĩrĩire gũka ihinda rĩu ta gavana Kimani wa Matangi. Nĩ ndaigua ũrĩa akĩrwo nĩ agĩũkire na njĩra nene, na njĩra ĩyo okire nayo noyo agĩrĩirwo nĩ gũka nayo tondũ nĩwe wĩna mbia. Na wa Matangi ĩyo no akĩrarify, no hena kiugo wagweta atungatĩri othe ndona maborũrũka harĩa. Wĩtĩkie ndũkanathiĩ kũrĩa ũkore nĩ gwĩtĩka ũhoro warĩ kuo. Rĩu nĩ ũkwenda ũkĩrarify, na tondũ ndĩramenya mũtungatĩri waku arĩa haha no akũigua. Rĩu kiugo kĩu nĩ ũkĩmenyerere mũno, tondũ ithuĩ twĩ gũkũ, ithuĩ tũtirĩ akristiano, nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ kwĩna the life, life after death, nĩ tũgacemania kũu igũrũ, na ti kũbahatisha tũrabahatisha, mheshimiwa, ti kũbahatisha tũrabahatisha. Tũrĩ akristiano arĩa twĩtĩkĩtie atĩ nĩma kwĩna life after death. Thank you so much. Nĩgetha njuke kũrĩkĩrĩria, ndinamenya Mheshimiwa Kahangara, Mheshimiwa Kahangara, our area MP, na nĩ wega kũ clarify tondũ ndiramenya kana kuma na representative wake. Yes. Oh, okay. Thank you so much. Mheshimiwa wa Muratha nĩ ekwaria on behalf. It's good nĩgetha tũtikae kũkĩrũga protocol. Thank you so much. Rĩu nani nĩgetha ngĩrĩkĩrĩrie, family o rĩngĩ poleni. Na tondũ nĩ ũndũ wa interest of time, mũnjĩtĩkĩrie njuge o 3 points. Your Excellency, wa mbere gũcokeria ngatho mũno mũno makĩria na andũ a itũũra rĩothe nĩ ũndũ wa mũtino hĩndĩ ĩrĩa wekĩkire. Andũ othe tuokire handũ hamwe tũcokererie meciria na nĩgetha tuone ũrĩa tũkũma retrieve harĩa na ũhoro ũcio. Gavana, nĩ ndirikana hĩndĩ ĩyo ndauma kwĩ mheshimiwa, tondũ kwarĩ ũtukũ, ndauma ndakũhũrĩra thimũ, the next phone ndahũrĩire andũ a Red Cross na magĩũka ũtukũ ũcio, na tũgĩũka nao haha ũguo. Twaumaga nao kĩndũ thaa 6 gũkũ kĩanda na nĩgetha tũkĩ-assess ũhoro ũcio o ũtukũ ũcio. Na Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wekĩkire, mũthenya ũyũ ũngĩ gavana watũrokeirie matinga nĩgetha tũhote kuona kinya njĩra nĩgetha tũhote gũkinyĩra kũrĩa ũhoro ũcio kana kũrĩa tũramonire. Your Excellency, tũgĩkũhoya atĩ ona nĩ tũrenda kinya ngui, sniff dogs, na nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũthiĩ ũtwarane na nĩgetha tũhote kũma trace na maũndũ macio mothe. To nĩ mekĩkire, nĩ wega gũcokia ngatho na on behalf ya andũ a Kĩjabi na Kĩrenga na andũ othe arĩa family iria ciothe ihutĩtio. Your Excellency, nĩ twakũhoire ihoya tũgĩkwĩra atĩ mĩciĩ ĩno ĩ-affectĩtwo nĩ ĩkoretwo na mathĩna onayo, na nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũkasa ũcio, gavana, tũrakwĩhoya ũtũhe resources iria igũtũhotithia na nĩgetha mathiko maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ wega kuga atĩ gavana, hĩndĩ ĩrĩa tũrathire tũraikara thĩ, watũtũma na tũcemanie na family ciothe ithatũ, nĩ twathire tũgĩcemania nao na tũgĩũka na budget ya half a million, na gavana ciothe nĩ ũratũrutĩire mbeca icio ciothe na nĩgetha maũndũ maya mothe mahoteke, na ithuĩ ti wega gũcokia ngatho nĩ ũhoro ũcio. He maũndũ maya mothe, gavana, family no cikorwo ciritũhĩirwo mũno makĩria. Mheshimiwa Nũngari nĩ agweta ũndũ. Gavana, no ngwĩhoe twaũrĩkia ũhoro ũyũ, tũtikauge nĩ twathiĩ. He ihoya rĩa hoywo, gavana, Reke family icio cikare in a dignified life na nigetha matikae gwĩcũrania atĩ mwana wao nĩ aramagũragĩra ibati na rĩu nĩ athiĩ. Governor, tũkwĩhoe on behalf of the, you know, that family, Governor, tũteithĩrĩrie ũhoro ũcio. Your Excellency, ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nĩ ũrahutio mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wĩgiĩ bara, na njuge atĩ kwĩna mũndũ ona Facebook yakwa na pole, tondũ na nĩndahiũkĩrirwo mũndũ anjo anjũrĩtie kĩũria, akĩnjĩra inyuĩ rĩu nĩ mũratũhingĩire bara, na akiuga atĩ we nĩ tondũ we wĩna mũcara nĩkĩo watũhingĩra bara ithuĩ tũtinde tũgĩthumbũka. Na niĩ ngĩmwĩra rĩu barabara ĩyo nakorwo ndahinga, kĩrĩa itegũka niĩ nĩ kũhingũra itekũhingũra. Ngiuga, ngĩmwĩra we mwene athiĩ ahingũre, tondũ rĩu nĩonire hatirĩ ũndũ ũngĩ warĩ hau. Tondũ ngĩmwĩra ũguo, ndiamwĩraga na ũru, tondũ nĩ mũtino ũrĩa wĩ harĩa rĩtũ nĩ mũĩ harĩa kinya hĩndĩ ĩyo twĩ harĩa tũikaraga twĩhũgĩte gĩtikagwe tũrĩ o hau, na koguo tũtingĩenda kũ risk maica ma mũndũ ona ũngĩ ona ũmwe. Na nĩ wega kũ recognize atĩ maũndũ maya mothe marekwo na ithuĩ nĩ tũrabuata ataaramu. Twĩ politicians, politician nĩ egũka na akwĩrĩre ũndũ ũyũ, no nĩ wega ũguo twerwo nĩ geologist agatwĩra ihiga rĩrĩa rĩ kũrĩa rũgongo nĩ ihiga rĩ hau na rĩikarĩirwo nĩ tĩri wa ũrĩa mũtune, na maĩ moka mathiĩ makinya hau he ihiga, maĩ mau matingĩingĩra ihiga-inĩ. Nĩ kuonania no nginya rĩrĩka atĩa, tĩri ũcio no nginya ũrĩikũrũka, tondũ nĩ mũĩ ũrĩa kwenjetwo harĩa. Request ya mbere, Governor, thĩinĩ wa barabara ĩyo nĩ atĩ barabara ĩyo nĩ yenjirwo, na nĩ wega rĩu andũ othe ma take responsibility yao. Mũtino ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa Old Kijabi, andũ a Maĩ Mahiũ nao nĩ mũĩ ũrĩa kũrathire. Ĩyo yarĩ recklessness, Governor, ya andũ a reri, tondũ nĩ karavati yathire ĩkĩhinga.